I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ono ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. We murata wa ma na wafata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Moria ndoka kũruta igongona rĩa mwana wakwa wa mũmwe rĩa njino. Nĩnjũyarata kwa matiekena ona ndwaitu nĩmekũmena, nĩkũruta mwana wakwa muoyo ngũkenie Ngai. Mutheru, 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 ngũkenie mũthamaki wa thamaki. Gũtĩe Jehova, gũtĩe ndũrĩrĩ menyore Ngai. Njũkire haha, mutheru, ngũkenie mũthamaki wa thamaki. Gũtĩe ndũrĩrĩ menyore Ngai. Mũthamaki o mwaka njũkaga haha Shilo kũrutĩra igongona rĩ muoyo, ngoro yakwa ĩrogũkenia ũrĩa mũkĩre. Mutheru, mutheru wewe Ngai, njũkire haha ngũthathaiye, ndĩrirĩirie tuo ngũkenie we Jehova. Hallelujah. Mutheru, Jehova, mutheru, ngũkenie mũthamaki wa thamaki. Gũtĩe ndũrĩrĩ menyore Ngai. Njũkire haha, mutheru, ngũkenie mũthamaki wa thamaki. We nĩwe mutheru, gũtĩe ndũrĩrĩ menyore Ngai. We Ngai. Muhaturi muhati korweno, niwe njũkire haha tene, ndĩrirĩirie ng'amereria Bali
Kumenya umuthi wionanie we Ngai chokeria ihoya riri na mwaki anyararia kigongona giki mamenyore Ngai acio mutheru ukenia muthamaki wa thamaki chokire Gotea duriri menyore Ngai Goteithia Jesu Mutheru Gukenia muthamaki wa thamaki Gotea duriri menyore Ngai Mutheru Gukenia muthamaki wa thamaki Gotea duriri menyore Ngai Mutheru Ukenia muthamaki wa thamaki Gotea duriri menyore Ngai Turagutea ni tando we uria uri ni uge tando hinya waku ni uge tando magania maku ni tugwitaga no gatuigua tando twana gwita no gatuigua ni tuthikagiriria ni tutegagiriria muthamaki matu maku ni gwakiriro muthamaki andu waku wana tugiria maithori wana tuhotanira bara nyingi tonoka thini wa studio ni muthamaki afarothi na tukona andu ingi muthamaki makiruta mawira uri muthamaki mahotanire uri muthamaki maririkanite ni tonete muthamaki honanetie tonete muthamaki honokanetie ni tonete family igecenjia ni tonete miturire igecenjia na nikio muthenya wa muthi turi haha tukimenya muthamaki toro uguo tuhu ndogomithanagia ndoku hata na gitumi hena gitumi na kiene na tumenya muthamaki family ni gucenjia ngoro cindige muthamaki ni ikuhona iria cina ironda ari muthamaki makinyete muthini uraingira gatagati angimaragira mathina ni ukomonekanira awatu atangatha guoko gwaku kurota buruka kuri family itiganite guoko kurota buruka kuri atumia matiganite guoko kurota buruka kuri andu muthamaki matiganite thaici marona muthamaki ona kaba makue marona ta megutiga wira marona muthamaki ta mangicoka nginya mucii tondu maikarite miaka maingi matonete guoko gwaku tugitangatha muthamaki ruirigo rwaku twarie mwaki waku wanjie gucina kiria giothe muthamaki gitari giaku in the name of Jesus Christ twamenya Satan ndakenaga mahinda maria andu maramenya ma Satan ndakenaga hinda andu maraguokirwo na twenda gutangatha kuma muthi maroho mothe mana tumwo nigetha manyite migwate andu matigigwe kigo maroho macio tomareherwo maguru maitu twandikarea gutire maroho mekunyita riera riri twatangatha muthamaki studio no iri yurite hinya waku na wega waku aria megutwororera muthamaki ni mekuhona aria megutworora muthamaki watho ni kumaringira ciama rekere koneriera ria ciama rekone riera ria maundu manene ni turaguteya to muthamaki ni ugite no ri ugite ni rokinyaniria gutire moruo meguthamaka ringi gutire moruo meguthamaka ringi gutire moruo meguthamaka ringi ni tukure wikaga Satan ni twagukiria magogona mathakame mekurutitwo magogona mathakame mekurutitwo kuri family cito na ciana cito ona mawirene maitu ni twakiria turie hinya wa mutharaba turie hinya wa mutharaba turie hinya wa thakame ya Jesu Kristo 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 twakwerekereria utwarerie ututungatire no tuthamakire thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen amen amen. So karibuni sana haria hothe urerorerori wi Kenya Africa na jawa bururi kana jawa Africa tuthuri tuothe twa thino tugacokia ngatho nyingi muno tondu ni tuwi ni turumagirira ni tuwi ni twirораgira na ni tuwi